Arĩa metereire njehere ndikwehera, wa mbere tondũ nĩ nyendete mũthuri wakwa, na wa kerĩ tondũ ndĩ mũtumia mwamũre wa kĩgongona, na no nyende kũheana warning, ndũkanathake na kĩgongona. Mahoya makwa no marute wĩra mũno. Ici nĩ ciugo cia mama Asen, nĩwe mũtumia wa Reverend Ben wa kanitha wa JCM. Aragĩkorirwo akĩaria ũũ thutha wa gũkĩrĩrwo atĩ mũthuri wake nĩ agĩkoretwo akĩgĩa ndũgũ na mũndũ ũgwĩtwo Ndama wa Mobile Spares, thutha wake mũthuri wa nĩwe Reverend Ben gũkorwo akĩonekana na V8 njerũ, na andũ magakorwo makiuga agũrĩirwo nĩ Ndama wa Mobile Spares. Akenya nĩ mwena wa comment section nĩ makĩandĩkire ũũ makĩhoreria mũtumia ũyũ wa Reverend Ben nĩwe mamake Asen, makandĩka ũũ, hena Lydia Kananu anasema wacha kujigamba mama, omba kwa siri na yatakujibu kwa wazi. Hena Masi Muiruri akauga wetengũrĩre nyũngũ yene wagĩre yaku, tulia kama acheze kama yeye. Hena Magi Mwita akauga okorwo Ngai nĩ akwamũrĩte mahoya no marute wĩra, no angĩkorwo nĩ kwĩyamũra rĩganĩrwo, Ngai ndahana mũndũ. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa mohoro, nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra na riboti ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo mamake Asen na Reverend Ben, arĩo nĩo magĩkoragwo magĩtongoria kanitha wa JCM. Tũgĩkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, ndeto ici ciragĩkorwo cikĩenea nenda-inĩ gũtuĩka atĩ Reverend Ben nĩ agĩkoretwo akĩgũrĩrwo ngari nĩ mũtumia nĩwe mwonjoria wa nĩwe Ndama wa Mobile Spares. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra na riboti ĩno. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa mohoro, ngakorwo ngĩkwĩhoya na gĩtĩo kĩnene ũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno.